Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nigetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba, ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church. Tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nigetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ, ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amũkũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra, twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaigane gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru. No rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondeka
tumugoce. Nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ono ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ nawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwiroreri na muthikĩrĩria wa Theophilus TV nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wega no tugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wega wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkanjigana na ngakena nĩ kũhotanĩrwo nĩ Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ wega nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũririkane arĩa matarĩ na hinya, tũririkane nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda tũmahe ciande cia kũrĩrĩra, na nĩgetha Ngai witũ amatoranĩrie na meke wega. Ngwĩraga ũmenye nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo, nĩ Ngai ũkũririkanĩte na njĩra ya magegania, na agakũhotanĩra na agakwenda mũno, na nĩkĩo akwĩhokeire ũtungata ũyũ, nĩgetha tũririkanie thĩ ĩno Jesũ witũ nĩ aroka kũgĩra kanitha na ndaraikara. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩa tũnyitanagĩra nao, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, guothe twathomire kiugo kĩa Ngai tũkĩigua no ta kũmwe, na rĩu twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe ya Roho Mũtheru, twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe ya mũrata wa Ngai, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ arata Ngai. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũtungatwo nĩ Ngai, na wega wa Ngai witũ ũmũiyũrĩrĩre, na mũkĩgaithĩrio iheo cia Roho Mũtheru, na niĩ Roho wa Ngai angaĩre kĩheo, nĩ tondũ kwĩna ihinda rĩu rĩa kũgaithĩrio o kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũtungata ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkũwamũkĩra, hinya ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkũwona, ũtorania ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkũwamũkĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũrĩ arathime, na mũrĩ andũ atoranĩrie. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na o mũndũ etware mbere ya Ngai, o mũndũ eneane mbere ya Ngai, nĩgetha wĩthaithanĩrĩre moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai, wĩneane harĩ ũyũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Tũkũheo rwĩmbo nĩ producer witũ Mr. Jose Gateru, nĩgetha o mũndũ eneane moko-inĩ ma Ngai na tũgĩe na mahoya. O mũndũ aigue nĩ aririkana andũ atano arĩa ũĩ woro-inĩ. Ũcio ũngĩ aririkane atano acio ũngĩ, kana arĩa ũgũteithio nĩ Ngai kũmaririkana, ũmaririkane na mahoya. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũheanĩte ciande citũ nĩgetha ciĩnyitĩrĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na ũndũ ũngĩ, ũririkane andũ atano makoragwo woro-inĩ, no magwete na marĩtwa mao o ũguo meĩtaga. Niĩ ndĩ na marĩtwa manyu mothe aingĩ anyu. O mũndũ aririkane andũ atano, ũririkane andũ atano, tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩre Ngai, ririkana arata aya aitũ, ririkana arata aya Mwathani, ririkana mwarĩ wa ithe witũ, ririkana mũrũ wa ithe witũ Ng'ania, nĩ ndĩmuonaga woro-inĩ. Ngai mũririkane na ũmũtoranĩrie, nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo. Mwathani wakwa
Ngai kigongona githeru twakwenyihiria muno ni tondu ni uri tha ona ni uri utugi muingi ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama ndahoya kutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe na gutoranirio niwe muthamaki we thamakagira ngoro citu na meciria maitu we nowe thamakagira miri ino Mwathani ndanengera na kigongona giki moko-ini maku nigetha utuhe roho wa ugi na umenyo na utauku na nigetha tukurutire wira uria gugukenia twi guku muhuro wa riũa nawe giti-ini giaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ wathani nĩ ũhetwo na ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte ũgĩũka rĩa kerĩ ndũroka kũhunjia thĩ ũroka wĩ mũthamaki arĩa maiguĩte maathani maku na makamarũmia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩmagĩra nĩ ndakũhoya ũtũririkane twĩna kĩgongona gĩkĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte twĩ moko-inĩ maku ũkĩgĩra kanitha waku ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ roho waku mũtheru reke akorwo arĩ thĩinĩ witũ akorwo agĩtũruta na agĩtũtara ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara na kuuga na gwĩka nigetha tuikare twĩharĩirie na twĩthagathageite nĩ tondũ wa kũgĩrwo gwa kanitha we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa athamaki nĩ twanyitana na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi amwe tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na angĩ marĩ mabũrũri ma kũraihu na marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte andũ aya othe nĩ aku Mwathani na nĩwe muoĩ o mũndũ na marĩtwa make ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũngĩkwĩrwo maririkane na ũmahotanĩre mũthamaki wa athamaki ũtugi waku reke ũmaigane kiugo gĩaku reke kĩmatongorie tha ciaku reke imakinyĩrĩre nĩ tondũ nĩ nyingĩ irathimo ciaku reke Ngai kĩgongona kĩama imakinyĩrĩre nĩ tondũ nĩ nyingĩ thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga nĩcio ndametĩria ndagĩka-ino na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũrĩa maragererio no Jehova ĩkĩra hinya ngoro cia andũ arĩa mahinyarĩte nyamarũra arĩa manyamarĩkĩte inamũra ngoro iria cinamĩte mũthamaki ĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe na kũrutwo nĩwe nĩ tũkwenda roho mũtheru atwarane hamwe na ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ makanitha ma mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ ma kanitha Jehova rekererie roho waku mũtheru atũrute arĩ we ithuĩ tũtingĩhota na tũtingĩmenya no nĩ thengiũ roho mũtheru wa Ngai nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa hothe ũtũrutĩte nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa hothe ũtũgeretie nĩ thengiũ nĩ tondũ wa haha ũtũkinyĩtie nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ tondũ wa tha ciaku wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi twĩ moko-inĩ maku we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe ũhonanagia tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe wohoranaga tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa athamaki mũrutani wa arutani mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri twĩ moko-inĩ maku nĩ twĩharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ roho waku mũtheru na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Oh hallelujah Jehovah the hota yore hinya moige
Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, newende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, newende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Negeretie, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, newende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, newende hokera. Kwehokera mothe, chama yaita, tuhotabo. Ngai ugite na uge waku, thu ingigoka na njira imwe, ugacihurunja na njira mugwanja, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Kwehokera mothe, chama yaita, tuhotabo. Ithe tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu, ugacihura igacikimanirwo nĩ nduma nene, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Negeretie,
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nigeretie na ninemetwo no Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete ndaremagwo. Nikio turehoka Mwathani na nikio turamwĩhokera mũtũrĩre witũ na nikio turamwĩhokera maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ njũĩ nĩ wahoera andũ aku 5 na ndũgatindie ũkiuga wahoera ũũ na ũũ, nĩ thiri yaku. Bwana asifiwe sana. Although niĩ ndikiũĩ kana nĩ ndona mũndũ wa gũkĩhoera, no nĩ gũkĩni inbox. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthiĩte wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra mũritũ nĩ Mwathani. Inyuĩ mwĩhokeirwo ũtungata ũyũ. Inyuĩ mwĩhokeirwo mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo. Niĩ nĩ kwĩhokerwo ndĩhokeirwo. Ngai witũ akanjiguĩrĩra thatu, nawe agakũiguĩrĩra thatu, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthomete ũhoro wa kanitha. Na ũhoro wa kanitha nĩ ũritũhĩire andũ, tondũ harĩ andũ makomentĩte, na nĩ ngenaga nĩ komenti cianyu, na ngakena nĩ kũmenya nĩ mũrarikĩra ũndũ-inĩ ũcio. He mũndũ mũranjĩrire oya kanitha ta mwĩrĩ wake rĩ, aronire ndabatiĩ na ndagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩroire kanitha ta mwĩrĩ wakwa mũtungatĩrie. Ndĩrona na nĩ niĩ mũtongoria wa kanitha, nĩ niĩ njĩkaga maũndũ maya na maya na maya na marĩa mangĩ. Ndĩrona ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ Jesũ angĩũka. Ũngĩ aranjĩra ndĩramakirio nĩ rĩrĩ, ndirecirĩtie niĩ nĩ niĩ kanitha ũrĩa ũrarĩrio mahinda maya. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ komenti ya mwanake ũmwe ĩrangenirie mũno, na ndĩrakĩra Ngai nĩ wega. Aranjĩrire ena mĩaka 27 na ndarĩ na mũciĩ, na nĩ agereirio mathĩna-inĩ maingĩ na moritũ-inĩ maingĩ. No aranjĩra atĩrĩrĩ, wena ndakoragwo na bundles, athikagĩrĩria TV-inĩ. Aranjĩra nĩ amaka, tondũ baba warĩ chairman wa kanitha, nyina arĩ chairleader wa kanitha na nĩ makuire, no ndakamakora igũrũ. Korwo nĩwe ũratua cira rĩ, ndakamakora igũrũ. Rĩu nĩ tondũ wa tha cia mũciari aroragia atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ kũngĩhota kũgarũrwo, kũrĩ ũndũ kũngĩkwo, niĩ ngakora aciari akwa matu-inĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũikara ũrĩa kanitha, ũrĩa Jesũ Kristo arenda kanitha ikare, no matiaikarĩte. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũngĩgĩtuĩra aciari cira nĩkĩ? Aranjĩra wa maitho ti wa rũthiomi. Ndĩ mũndũ mũnyinyi mũno, no wa maitho ti wa rũthiomi. Ndarora maũndũ marĩa mami ekaga rĩ, ndarora maũndũ marĩa baba ekaga rĩ, ndarora indo citũ ũrĩa ciahurunjũkire aciari aya makua rĩ, ndacokire kũmenya rĩta indo citũ itiarĩ genuine. Mami na baba rĩ nĩ moimagaraga na nĩ mageretie kũnjũraga ngĩrema. No my brothers, ũrĩa mũkũrũ nĩ akuire, my sister mwanake wake nĩ akuire, my sister ũcio ũngĩ mwanake wake nĩ akuite, kana gake karĩa gakũrũ gatuĩtwo baba. Gwitũ gũtituagwo baba kana gwatuo mami, na nĩkĩo ndĩ nyonaga ndikũhikania. Mami athikwo rĩ, mami athikwo rĩ, na nĩ ũndũ ũĩkaine nginya itũũra rĩ, thĩinĩ wa bedroom yake ceiling-inĩ rĩ, nĩ kũigĩte indo ciake.
indo ciake ciaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩcio imire na ikiambia kũnyarira andũ itũũra-inĩ, no nĩ ciakĩũragirwo nyoka na ndũĩ na maũndũ marĩa mangĩ na nguru. Andũ ndiũĩ nguru nĩkĩ gĩtũmaga ĩke atĩ, no niĩ nĩ honokete. Ndĩramenyire mami arĩ mũhoi wa mĩhianano, baba arĩ mũhoi wa mĩhianano, ũguo ndikamakora igũrũ, tondũ niĩ nĩ ngũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngũikara toguo kanitha ũtariĩ, noguo Jesu Kristo arenda, na gwitũ no nĩ ita-affectĩtwo. Ũguo kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai endaga. Andũ mena mathĩna maingĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ mwanake mũnyinyi, tondũ wa mĩaka 27 nĩ mũnyinyi, na ararega kũhikania, ndagatue ithe kana nyina makue, tondũ acio angĩ kwao othe nĩ magĩkuithĩtie ciana. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo, rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, kũngĩkwo atĩ ũngĩ, kũngĩkwo atĩ ũngĩ. We wĩna matũ ma kũigua ta igua mũgambo wa Ngai. We wĩna matũ ma gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ta thikĩrĩria na ũkĩrũmĩrĩre, ta tiga ngarari na kiugo kĩa Ngai, tondũ kĩrĩa gĩkũhandwo thĩinĩ witũ kĩingĩ nĩ Ahumenayo arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo, nĩ ngarari. Kĩrĩa gĩkũhandwo thĩinĩ witũ kĩingĩ nĩ Anikolai aya, nĩ ngarari. Andũ mekwamba kũhũrwo na spirit ya confusion. Mwathani arogocwo. Mwanake ũcio ararĩ na ruo, tondũ aranjĩraga nĩ ũritũ mũritũ mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno, gũgĩtuĩka we nĩ akona muoyo no aciari ake matikawona. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ wĩragwo kĩũndũ ũkamba gwĩthũa mũtwe, haha wona njuĩrĩ hakwa nĩ yathirire na mwena ũyũ ũngĩ, na haha kĩrĩa ũngĩrora ũguo haha hakwa hatirĩ kabirũ, nĩ kũmaka kũnyitĩrĩra mũtwe nĩ maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũhoro ũyũ ti wa itherũ, na igũrũ rĩkuo na iherero rĩkuo. Heaven is real na hell is real. Igũrũ rĩkuo na iherero rĩkuo. Nĩ ihinda rĩa gũkumutha kanitha, na kanitha tũreranire nĩ mwĩrĩ ũyũ, ngoro ĩno, meciria maya, twambe tũthondeke ngwatanĩro itũ na Ngai, tũgĩcoka kuma nja wa kanitha ũrĩa tũrerekagĩra gũthoma wa kũguũrĩrio. Werĩ ũtaũkĩtwo atĩa? Nĩ nginya hau tũkinyĩte ũhoro wa kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ rĩu kũrĩ ũndũ kũngĩkwo hihi Ngai amaiguĩrĩre tha, tondũ nĩ makĩnjiarire na niĩ nĩ ngũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, tondũ nĩ njũĩ makuire marĩ ehia, nĩ njũĩ makuire marĩ ehia. No kaigua mũndũ ũcio ti kwĩyugithia na ndaratũgũga, ena ruo, nĩ tũmenyaga ruo rwa ngoro. No wambire ũmũthikĩrĩrie, arĩre, ũmũthikĩrĩrie, ũmũhe time, ũkamũhe appointment, tondũ we nĩ atuĩte matua ma gũtungata Ngai. No rĩrĩ, kwao mũciĩ kwĩna mathĩna na moritũ,
na arĩa mamuciarire mahana matari. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũcenjia. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo, na tũtirĩ cira tũngĩhota gũtua, tondũ tũtirĩ na hinya wa gũtua cira. Maandĩko moigĩte mũtikanekũũanĩra nĩgetha mũtikanekũũĩrwo, na nĩ ũru gwĩkũũanĩra. Ndiramwĩrire niĩ nĩwe ndĩna bata nawe, niĩ nĩwe ndĩna bata nawe, ndĩna bata na mũtũrĩre waku ũkona Ngai. Ndirĩ na wĩra wa mamu wanyu na baba wanyu, na ndi gũtua cira tondũ ndirĩ mwĩtĩkĩrie, ndirĩ ndĩrakinyanĩria ithimi niĩ rĩa gũtua cira. Ũtui wa cira wĩna mwene, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũgĩthomete maũndũ megiĩ kanitha, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, nginya hau tũkinyĩte raini ya 7 na ya 5 na ya 6 ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kanitha. Tũtithiĩte mũno, no maũndũ marĩa twarĩtie rĩ twĩ hakuhĩ kũrĩkia kũguũrĩrio, no nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie. Na twĩ kanitha nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kũingĩra ũhoro wa makanitha. Na nĩ ndamwĩrire ngĩmũprepare ngĩmwĩra twambĩrĩrie ũhoro wa makanitha nĩ gũkũritũha, tondũ ndigũthomithia ũrĩa andũ manathomithio, ngũthomithia ũrĩa igũrũ rĩkũndeithia, ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia, nĩgetha ngararigie, wa gwĩtĩkia tĩkie, wa gũtua matua tue matua, ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai no thingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa ndĩrabatara harĩ we nĩ tũkona Ngai na tũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Waithĩra Njora aroiga nĩ arahonokire rĩngĩ na aroiga ihoya rĩa toba, aroigithirio nũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩkorwo maitho maitũ ma kĩroho mona kũraihu, na rĩkorwo matũ maitũ ma kĩroho maigua mũcakaya ũrĩa ũrĩ thĩ, na rĩkorwo meciria maitũ mathiĩ beyond, twĩcirie mũno makĩria ma ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩciria ũhoro wa gũka kwa Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo ngoro citũ cierirĩria gũthugundaga o maũndũ mega matheri, tondũ ngoro nĩ thugundaga maũndũ ma waganu, ngoro nĩ gũthugunda gũkũnina na gũkũraga, no ĩgakuonia gwĩ thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kanitha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kanitha? Tũtirĩ tũraingĩra kanitha iria twĩtaga kanitha. Tondũ thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja na mabũrũri ma Afrika na mabũrũri marĩa mangĩ mothe na thĩ yothe, kanitha nyingĩ iria tũthiaga nĩ ciahandirwo ofa moko-inĩ ma Saitani.
utawala uri ukoragwo thiini wa makanitha ni wa daimono. No Ngai witu ni egututeithia na ni egututhara. Wara uria Saitani ahuthirire kuiga giti giake kanitha-ini, wara uria Saitani ahuthirire kuyukia athinjiri Ngai, ahuthirire nginya indo cia giathi, ahuthirire nginya nguo iria twihumbaga, ahuthirire kindu giothe ki mathabahu-ini, no andu makiaga gutaukwo na makiaga kuhikuka maitho ni tondu wa uthii wa na mbere uria twiriragiria kuona. Amen. No ni tugugikinya kuu. Kenya benjaririe maguru maya maku. Bwana asifiwe sana. Maguru maya maku ri magutwarite kunako. Magukinyitie ku. Ndiyo kana ni uwi na ndiyo kana ni utaukagwo. Maguru ma mundu wa Ngai makoragwo me mamure. No ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga twage kwĩgwatĩra thĩ na kwĩnyitĩra bũrũri, tondũ tũtongoragio nĩ roho wa kwĩrirĩria. Tũtongoragio nĩ roho kehũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ harĩ roho wa irio, na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita wega. Roho wa irio nĩguo ũtũmaga magũrũ mathiĩ kilomita nyingĩ, tondũ na wĩ hau ũrĩ uretha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Taririkana irio iria ciakuĩtwo nĩ Jusufu agĩtwarĩra ihĩĩ cia nyina. Magũrũ marĩa mamũrutĩte mũciĩ akiumagara gũthiĩ kũrĩ ihĩĩ cia nyina, kũrĩ ariũ a ithe kũrĩa marĩithagia, mamuoneire haraihu. Yũrĩa mũnene wa iroto nĩ aroka. Nĩ gĩthaa kĩa ranji. Magĩcira kũmwĩka ũru, magĩcira kũmũgera ngero. Onao marĩ ũrĩithi-inĩ, nĩ kũrĩithia marĩithagia, no mondo-inĩ ya Jusufu nĩ yakuĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. O ũguo maharaganirie mondo ya Jusufu ĩrĩa yakuĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ng'aragu yambĩrĩirie hau, tondũ mũkui wa irio nĩ agĩrwo kĩene, tondũ mũkui wa maĩ ma kũnyua nĩ aneanwo, mũkui wa gacũrũ karĩa gũkuĩte atwarĩre andũ rũru na ti ũru egwĩkaga nĩ aneanwo. Thĩna wa mambĩrĩirie hau. No ririkane ũrĩa indo icio ciao ciathondekagwo cia gwĩkĩra irio nĩ ciacokagio igekĩrwo rĩngĩ. O mainũkirie nguo ya Jusufu ĩiyũire thakame. Ũguo indo icio ingĩ itiĩragwo kana nĩ ciainũkire kana itiainũkire, na ithe amĩona akĩambĩrĩria kũrĩra. Mwathani arogocwo. Ng'aragu ĩno nĩyo yatũmire andũ mahurunjũkage gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tondũ macoka ciikaro-inĩ ciao
maguru mao nimo mamarutire kuria mari magithie kugura irio kuria iri. Roho irio ni muru muno, no gutware kundu kuraihu muno. Hindi iyo mahurujaga Jusufu, Ngai nake agikorwo ni agia na ihinda ria kumucokaniriria na hurukia maguru make. Roho wa irio ni uhurujite thi, tondu andu ni mekiriire nda ici ciao tari Ngai. Nikio kuroragano muthenya no tuku ni tondu wa roho wa irio. Ndukambe kwari uhoro wa mbeca, ndirakurire tuthie kahora. Mwathani arogocwo. Roho uyu wa irio ni muru, niguo utumaga ona mutumia thie cururie irigu riene ciana itikararire, na ni maguru mamutwaraga. Oguo noguo maguru maya makuingiritie kundu kuingi gutagiriire. Oguo nikio ndungihota kwigwatira itura, ndungihota kwigwatira bururi, tondu bururi uria uthiite gwetha gia kuria na gia kunyua, na wirebo-ini ya andu mangikuraga, wi githaka-ini kia andu utwarire thakame yaku, no matiragwiciria wega ni gukuraga marenda gukuraga, ni gukunina marenda gukunina. Mwathani arogocwo. Nikio wonaga guturitwo kuu na irumi mabururi-ini maria andu aitu mari, makarumwo magekanio maundu moru. Ni roho uria wa andu aria uria meciririe kugera Jusufu ngero. Ngera Ngai ni atuteithie na atuhotithie. Ngai witu aturirikane muno tondu Jusufu ni akinyire handu akirangiriria mihianano yothe. Uririkane ni nyendo ni rugendo ruraihu athiite agithii gutwarira ihii cia ithe irio. Uguo no athiginite, thigini we uitaga niwe rugendo rwa Jusufu, ugetha gia kuria na gia kunyua, ni ngaragu, ni mathina maingi. Mwathani arogocwo. Uguo wi gatagati-ini ka bururi-ini ucio ri na matura-ini mari uri, menya we maguru maku ni maamure. No kuri ukinyangite ti kwamure, ni kwa andu marenda gukugera ngero na gukunina, na ni kwa andu matakwendagira maundu mega. No ni uramenderia thigino yaku, no ukamenderia thakame yaku, no matirakwendera wega bado. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria Ngai aruirire maguru maitu kuria makinyangithitie, kuria makinyangite Ngai aruirire maguru maitu, tondu ni mugambo wake. Uyu ti mugambo wa munabii, uyu ti mugambo wa munabii, ni mugambo wa Ngai. Ati kuria mugakinyanga na maguru manyu. No tutiririkanaga atiriri ati gatagati-ini ka maguru maitu makinyangite mabururi maria makinyangite, tukinyangite mabururi mandu matoi Ngai. Tugwika atia nigetha twirathimirwo turi thiini wa mabururi maya? Ambiriria kwariria maguru macio maku. We niwe wariirio ni Ngai ti kuria ugathii ukinyange. Haha nginyangite gutiramakania ndigiceirio ni thu cia mithemba igana, gutiramakania ndigiceirio ni andu marathinikania atia, no tate haha ndi niho nguhanda uthingu na utheru, niho nguhanda kiugo gia uthamaki wa Ngai, na niho hinya wa Ngai ukuonekanira, niho utorania wa Ngai ukuonekanira, na niho kwambiriria ngwataniro njega na Ngai.
twetaũkwo na twemenya. Bwana asifiwe sana. Hau ũrũgamĩte bũrũri-inĩ ũcio rĩ, therithia magũrũ maku, therithia magũrũ maku, tondũ nĩ maandĩko. Nĩgetha rĩrĩ ũhote gũtuĩkania magerio na mathĩna marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrĩ kana thĩinĩ wa itũũra rĩa bũrũri ũrĩa ũrĩ. Tondũ kanitha nĩwe ũkwambĩrĩria wothingu na ũtheru wĩ kũu ũrĩ. Kwĩgwatĩra matũũra nĩwe ũkwambĩrĩria wĩ kũu ũrĩ. Na nĩgetha twambĩrĩrie rĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ thiĩte gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, na ti ũru ũthiĩte gwĩka rĩ, amũra magũrũ maku, theria magũrũ maku. Ũthamaki nĩ ũgũka moko-inĩ maku, ũtorania nĩ ũgũka moko-inĩ maku. Ngai, maya magũrũ makwa nĩ ndamatheria na nĩ ndamamũra. Nĩ njũĩ manathiĩ kũndũ gũtiganĩte, na rĩu gũkũ ndĩtikuga atĩ nĩkuo gũtheru mũno, bũrũri-inĩ ũyũ ndĩtikuga atĩ nĩguo gocagwo mũno. Bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũrĩ mĩhianano mĩingĩ, nĩ ũrĩ ũhoi wa ngoma, nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ matiganĩte. No ũnjĩrĩte kũrĩa ngathiĩ, ũnjĩrĩte kũrĩa ngathiĩ, na nĩ ũthiĩte na nĩ ũkinyĩte, nĩ ũthiĩte na nĩ ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmenya arutwo aya akwa nĩ mekumĩrana na megũthiĩ kũndũ gũtiganĩte, akĩamba akĩmamũra magũrũ, akĩmathambia magũrũ, akĩmathambia nyarĩrĩ na akĩmahura wega. Na ũmenye no wage ngwatanĩro na Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũtheria magũrũ maya. Tondũ Petero arega thambio, tondũ igĩte agĩthambio mwĩrĩ wothe. Petero nake no agĩthekia mũndũ. Jesu akĩmwĩra, wona warega ũthambio tũtirĩ ngwatanĩro nawe onarĩ. Tondũ Jesu nĩ amenyaga thiri ya magũrũ kuma kanua-inĩ ka Jehova Ngai. Nĩgetha mũhote gũthiĩ kwĩgwatĩra matũũra, no nginya magũrũ mamũrwo nĩ Ngai, na no nginya nawe wĩtĩkĩre. Ndũkahane ta Petero. Mwathani arogocwo. Kũrĩa mũkwĩgwatĩra matũũra-inĩ macio mũrĩ, mũkwĩgwatĩra na njĩra ya kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ mũkwĩgwatĩra na njĩra ya ũtungata. Twanoimagara ariũ na ithe witũ tũgathiĩ gwetha ũtonga, twanoimagara tũgathiĩ gwetha indo na ikoneka na tũgacinyita na moko maitũ. No rekei tũgarũre, tũtuĩke gũkũ tũrĩ tũkĩte kũmathia Ngai, tũkĩte kũmathia hinya wa Ngai. No ngĩgarũrwo tuĩke nĩ Ngai ũramathia, ona ũtonga Ngai ũyũ ndetigĩra gũkwĩhokera. Suleimani ndahoete ũtonga, ahoete ũũgĩ, no Ngai agĩkirĩrĩria kũmũrathima na ũũgĩ mũingĩ mũno na ũtonga mũingĩ mũno. Nĩ tũgũtheria magũrũ maitũ ariũ na arĩa ithe witũ, na angĩkorwo ndũrataũkwo ũnjĩre ndĩrataũkwo. Itũũra-inĩ rĩu ũrĩ no nginya ũrĩgwatĩre, no ũrarĩgwatĩra na ũtatũ mũtheru, nĩgetha ũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ũhote kwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha rĩrĩ ona rũgendo rũkĩhũthe, tondũ magũrũ maku igũrũ nĩ rĩmatheretie. No ũririkane ũkinyangithĩtie mũtitũ-inĩ wene, ta ũrĩa ihĩĩ cia mũndũ ũgwĩtwo ciatariĩ. Cia Isiraeli ciatariĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩoya Jusufu makĩmũneana ũgeni-inĩ. No athiĩ ũgeni-inĩ ũyũ rĩ, nĩ agacĩrire kana ndagacĩrire? Magũrũ make makĩrĩ marathime. No nginya angĩagacĩrire. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatara kwarĩria magũrũ maku. Na nĩ kiugo kĩa Ngai, na Ngai a confirm kiugo gĩkĩ.
Angikorwo ni ugite kuria tugathie twegwatira ni gugatuika gwitu mwathani ri ni turenda gukuhunjia thi ino yothe ni turenda gukuhunjia UK ni turenda gukuhunjia USA uri otari no uri ohana tutikwamba kwigwatira thi ino na indo rekei twambe tumigwatira na kiugo kia Ngai tutigatongorio ni indo ta Jefune na mundu gwitwo Kalebu mathira makiona ng'undu thaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ na andũ mekwĩhokerwo igongona inene na makanitha manene, makanitha mena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ na andũ mekwĩhokerwo iheo cia ũtungata, tondũ Juthubu ona Ethero ehokeirwo kĩheo gĩa ũtungata na akĩambĩrĩria gũtaũra iroto, na kĩheo kĩu nĩkĩo gĩgũkuohora thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, kĩheo kĩu nĩkĩo gĩgũkuohora. Tondũ ituĩro rĩa mũndũ gwĩtwo Jusufu rĩtiarĩ rĩega, ariũ na ithe itũ rĩtiarĩ rĩega. Kũigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ mũtumia wa mũthamaki ti ũhoro wa ithako. Na ithuĩ nĩ kũrĩ matuĩro marĩa tũkoragwo tũtuĩrĩirwo twĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ũkorwo ndũrĩ wamenya. No iheo iria ikũheanwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩcio igũkuohora nawe ũhote kwĩgwatĩra itũũra. Mwathani arogocwo. No ũhote kwĩgwatĩra bũrũri, no ũwĩgwatĩre na kiugo kĩa Ngai kũhunjia ũthamaki wa Ngai. Nũgathi kwambĩrĩria kwĩgwatĩra makari abo mathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ mangĩ mothe nĩ megũka wega. Nĩ ndona Spora Guru, Joshua wa Nuni na Kalebu na Jefune mahingũkire maitho ma ng'ũndũ iria njega, mĩgũnda ĩrĩa mĩthaka. Wehingũka maitho wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa kiugo kĩa Ngai, maitho ma kiugo kĩa Ngai, wone ũrĩa Ngai egũgwĩka. No twage gũtaũkwo ũmũthĩ, no tarikĩra ciugo-inĩ icio, nĩ warĩrie magũrũ macio maku, no matherie no mamũre. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ tũroigaga atĩrĩrĩ, tuthiĩte gwetha indo, tareke tũtuĩke atĩrĩrĩ tuthiĩte kũmathia Ngai, tarekei tũtue andũ a kĩgongona gĩa Theophilus tuthiĩte kũmathia Ngai, tondũ bũrũri ũcio ndũkũgarũrĩte, bũrũri ũcio ndũinamĩrĩire mĩhianano, bũrũri ũcio ndwagĩte kuga kuo Jesũ nĩ mwathani. Ũguo we wĩ mũndũ wa Ngai, ndũkĩrũmie na ũgwatĩrie ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Bũrũri ũcio ũrĩ ũthiĩte kũmathia Ngai, ũthiĩte kuonania kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndwĩtĩkĩrĩte kũgarũrwo meciria nĩ mĩhianano yakuo, ndwĩtĩkĩrĩte kũgarũrwo meciria nĩ mĩĩkĩre yaku ya maũndũ. We ũgĩtuĩte matua korathaka na mũndũ kuga nĩ mũhonoku thĩinĩ wa bũrũri wa USA, gũtua matua kuga ndigwĩka maũndũ maya ndĩ mũhonoku mabũrũri-inĩ maya ma nanja, akĩrĩ Ngai ũkũhotithĩtie, akĩrĩ Ngai ũkũhotithĩtie. Rĩu ndũkĩamũre magũrũ maku, wĩre Ngai nĩ ndegwatĩra gũkũ na gũkũ nĩkuo ndĩhoera andũ mahone, gũkũ nokuo kĩheo gĩakwa kĩa Roho Mũtheru gĩkuonekanĩra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ megũtumĩrwo njĩra nĩ iheo cia ũtungata thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Nĩ kĩahũthahũtha kana ningĩ tũcoke natharĩ hanini? Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa makanitha, na nĩtũtaũkĩtwo tũkamenya atĩrĩrĩ, mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ megũtumĩrwo njĩra nĩ iheo cia ũtungata thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Nĩ kĩahũthahũtha kana ningĩ tũcoke natharĩ hanini? Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa makanitha, na nĩtũtaũkĩtwo tũkamenya atĩrĩrĩ, mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai.
na tondu Ngai ni amiamurite na akamitheria, na Ngai witu ni atulirikanite na njira ino na iri ingi, tua matua ma gukenia Ngai wi bururi-ini ucio ri, tua matua ma gukenia Ngai wi itura riri uri, ona ithuĩ turi bururi wa Kenya tuigue matura-ini maria turi. Na tondu ni tuthiete ngongo na ngongo ri, hau uri ri, hau uri thereria maguru maku, wire Ngai nyamurira maguru maya na witikire kuria guothe ngukinyanga ndegwatira Mwathani to ni kiugo giaku. Na riu guku Mwathani ndoka kumathia kiugo giaku, ndiroi ona nitubatie ni kuugo nie ri ndiagiukire Nairobi gwetha mbeca kadokite kwirorera nyumba Nairobi, nie ri nie ndathiite Ruraya guthukuma, asa garura Ngai ni ndirataukirwo na ndiramenya njukite guku kuhunjia kiugo giaku, njukite guku na undu wa uge waku, guku no kuo nguhoera arwaru mahone, guku no kuo nguhunjia kiugo giaku, ambiriria kugarura. Mwathani arogocwo. Mundu mugi ri ni mugi, ambiriria kugarura. Kiugo kia mbeca tukiinite thiku nyingi, Ngai ira ri ndiramenyete, no riu kumanagia na riu ndirenda kumathiria kiugo giaku ndi thiini wa bururi-ini uyu, ndirenda kuona hinya waku ndi thiini wa bururi-ini uyu. Riu ti mbeca ndiretha, ni Ngai ndiretha. Bwana asifiwe sana. Mbeca iria wethete ri wikite atia nacio? Na umenye nyingi cianyu ni murutite kigongona-ini. Ona ungigiuka ukore uri ona thiri wa kigongona, ndwambiriri gwetha Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witu tani akuhingure maitho. O hau uri ugarure ciugo guku njukite guthukuma. Ai Ruraya ni ndathire ithukuma, we guku mundu angioha ndangitonga. Guku no nginya wiohore wiberegenye. Ndirerirwo ni Agnes moigaga ni githaa, twathie githaa. Abotigane na githaa, haleluya. Cenjia ndagika ici nyinyi tuhetwo ni Ngai, cenjia. Niwe njukite kumathia Mwathani. Miaka iyo 10 ni thukumite. Na kiria uhete ni uhete, no to ndenda hinya no nene waku. Riu ni ndataukwo na ni ndamenya ti mbeca ndokire gwetha Ruraya, ndokire kuhunjia kiugo, ndokire kumathia nene waku. Ni gwenda gukuona ni ndi thiini wa bururi-ini uyu, na ni ngwika uria wendaga tondu wi Ngai. Mwathani arogocwo. Abo mathie kiugo kia Ngai. Na tondu ni wira murutite na tunua twanyu ri, katari wewe gukanja Mwathani maundu maria mothe ndiraritie ni ndakanja. Riu njukite guku kumathia kiugo giaku, ndiroi tondu rari kirathi wakiuhiga riu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tiga gutangika nikirio kwihumba, tiga gutangika nikirio karia rucio. Ririkana uria kwiranitwo thiini wa kiugo kia Ngai uhoro wa nyoni cia riera-ini. Ririkana we muoyo waku wina bata gukira nyoni cia riera-ini. Ririkana we niwe ukwirirwo mutharaba-ini, na niwe uthuritwo no kamurwo mahinda maya, na we kwanja riu uthurirwo bururi-ini ucio wa ugeni. Uguo we ni ukuhonokia ruriri runene ng'aragu-ini ya kiugo kia Ngai, nyota-ini wa kiugo kia Ngai. Tutiguikara maguru-ini muno. Bwana asifiwe sana.
nĩ njũĩ matũ maku nĩ maiguĩte ũrĩa roho arera makanitha, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ marĩa meho. Tareke tũingĩre raini ya 8. Ngai no mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Amen. Nĩgũcokia kĩũria kĩu. Atĩ kana no nginya roho athiome thĩinĩ witũ. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo oiga, ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo, atĩrĩ, Ate Stephen Mogutu oiga atĩ, and most after 20 years still saying the same thing, atĩ nĩ gwetha. Ũthamaki wa Ngai rĩu nĩguo ũkwenda wambĩrĩrie kũmathia. Rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio, no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Ke twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ ga 8, nyambe ndĩmũthekerere hanini. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
mwitio jae no mumiui nonga yakwo wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Bwana asifiwe sana. Tareke tobe tusoke na thutha hanini. Thome message hau ya Steven Muguti. Tasoka na thutha hanini Jose Gatelu. Adoya akwa ni ogi na nemanyita godu narua. Tari mundu agiukaingirire githomo giki ekuga ni murateo no tuturutanĩtie kuraihu ni uranyita uria tutwaranĩte. Na nikio uraigua ni murahota kuhiuha ku understand. Koro ndokire ndimwirite mathia Ngai kutiga igwetha mbeca mugiari yo nake niki igeũrĩtwo na mahiga no riu ni mura understand tondu uria tutwaranĩte kahora ona harĩ handu hangĩ tũgũkinya tondu maundu mothe ni Ngai urekagĩrĩria hindi ya mayakinya na ni ndio ndogo muhitha ndenda gucokera message haha at most after 20 years still saying the same thing ati ni gwetha sa reke twarie singi haha saa ingine najiuliza ni kufuata nini haswa ni kutafuta nini haswa ni kutafuta nini urucio no agania muno nduramenyete kiri urenda ni ihinda ria kumathia Ngai rĩrĩ nĩ ihinda ria kumathia kiugo kia Ngai tondu wi kanitha wa Ngai we na reke ngwire korwo no witaukwo na wimenye na rebe yokinyitio ni Ngai gukorwo umite kihumo-ini giaku ukanyaririrwo bururi wa ugeni ugathinikira kuo angi magakoma rugito-ini angi magathinikania ni aria accommodate no mathina ta macio ma Jusufu oimire kihumo-ini giake aciari ake meciritie ni egucoka no ndacokire ni riu ningi mathire kumwetha muthamaki gavana munene muno urahota gwakithia makumbi ma kuiga irio ya ng'aragu ya miaka 7 ucio ti horo ithako mathai Ngai riu wone mbeca nicio igugwetha wona wambiriria kumathia Ngai ri na manatitherũ ri indo ici nicio igugucaria ndurabatara kumagara ugethe na ndirakiuga mutige wira gucina ni muranyita abo mathio thio wa Ngai neyo niyo refwere Ngai agukinyitie ya wita ukona wimenye no hote kwigwatira kiria wiriragiria mwathani arogocwo Ngai tu ni mwihokeku he ni mwangenia mieke yothe ona nduramenya kiria wethaga kiria wina kio moko na kiria utari ndukaigue wina thina wambiriria kumathia Ngai ndagika-ini ino na ithaa riri
kiria wiriragiria ni gugucaria gigugucaria thiini wa ritwa ria Jesu. Takenyo ria Wanjoya Aroiga. If you bishop, we are very serious, but true. Even an old person here, they are still searching, and we found them saying same thing, saying the same thing. And give me the wisdom to seek God. Thank you, Bishop, for telling us the right way. Nidilanyita fiyo Bishop. Very true. Nihida ria kumathia Ngai. Ngai amurathime. Nioi korwo ndokire ndimwikiirie mahiga macio ri to ni marito. By the way ni marito ona ndungima understand. Utateithitio ni roho wa Ngai. Ona ndigire na andu 10 haha. Na to tuguthie tukuritio ni kigo kia Ngai na gituhigagia o muthenya ni njui Ngai ni egwika undu. Teresa Musumbi oiga tena kaba gwetha Ngai tondu ni aroneka mbeca citironeka uguo. Teresa Musumbi ke ngurunge mbeca ni ironeka kuri aria mehokete Ngai, tiga gukua ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ndungiringithania Ngai na kindu kingi. Ngai ti optional ati tumwethe tondu tutireko. Ngai ni must. Andu othe makome thiini wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Henrietta Muthoni Aroiga, wow, big revelation Bishop, and it is so true. Mtu ako 10 to 20 years outside country. Kwani hii pesa haitoshi? Enyewe nimekuja huku to preach. Isi tire siganiraga. Ona Judas ndasiganirie. Akoni racienda nguhe thiri ri. Ambiriria kumathia Ngai riu. Wone uria uguciona. He mundu mwe ndirarandorire thiri. Agicunjĩ gĩa 10 anjirite ni ekurutana. Ndiramenyire kanyamu karia twahoyagire ndie ni arendirie. Ndiramwe we brother ni urendirie kiria uranjirite ni urendia. Mbeca cia kuigirira haha. Njira kaini wetia na hinya ai. Ndiramwira hinya ucio noguo ndahuthagira ngikuhoera. Na ni araciikirire thimu-ini. Uguo mbeca itire hindi ciganaga na mbeca itire hindi ciagaga. Rekei tondu mandiko matwirite twambe tumathie uthio wa Ngai maundu mangi mokage ki mokage thutha. Riu tutigarura kigo giki. Tutingikigarura. Tamathie uthio wa Ngai wone mbeca igigucaria. No gikorokera mbeca muno ni gukweherera ikwehagirira. Nyene njitagia ndungijira gicunjĩ gĩa 10 njoke menye ni wendia thimu ino na riu ni njitagia tita tene ndoigaga ndagutigira Ngai. No ni gukiringanaga na no na turi urutani-ini ni kwaria turaria Mwathani arogocwo. Ona ndingia gugwitia ni nguhure thimu ngwire fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Jesu ndetigirire thi tondu ni ahetwo hinya na wathani wa kumiatha. Na nikio wonire ona ndaraigua thina kuingira kwa mundu gwetia ndigiri. Akiuga muorio ri ino yo ni commanding toni kari muno. Petro muorio ri muge Mwathani ni abatairio nio. Uguo gutiri kindu kia indo ciothe ni cia Ngai. Ni indo cia kietirie aingirire guthi kuoya. Ni ndigiri yake aingirire guthie kuoya. Mwathani arogocwo. Ni njui ni mugiciethete miaka mingi no wambiriria gwetha Ngai umuthi ndwithiururukia mwaka mugima utamenyete hinya wa kumathia Ngai na mbeca ni uriku muingi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kumathia Ngai na mbeca ni uriku muingi. Mbeca ungicimathia ni kuma umaga Ngai-ini. No ungimathia Ngai mbeca ni gugwetha igwethaga.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũtikariganĩrwo tũrĩ o thĩinĩ wa makanitha itirĩ ciaigana kũu maharĩ-inĩ ana andũ itirĩ cia kũigana ndũkamake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makanitha ma Ngai na andũ a Ngai gũtirĩ mũndũ takoragwo athĩirwo mũraika wake. Na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Simurina. Kanitha ũyũ wa Simurina nĩ ũrĩkũ? Kanitha ũyũ wa Simurina nĩ ũrĩkũ? Kanitha ũyũ rĩ ũrandĩkĩrwo atĩa? Ũrarĩria atĩa? Toni ya kanitha ũyũ ĩhana atĩa? Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria. Ũguo ũyũ wa mbere na wa kũrigĩrĩria nĩ Jesu Kristo, niwe Olifa ona Omega. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa wakuire na ũguo nĩguo oiga, ũrĩa wakuire agĩcoka muoyo. Atĩrĩ, ketũnyitithanie na kamũra-inĩ ga 9 na ga 10. Nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku. Ũthĩni waku ũroima rĩrĩ Simurina, tondũ we nĩwe kanitha wa Ngai. Tondũ wathiĩ kũrĩa rĩ, ndwathire gũcaria ũthamaki wa Jesu Kristo, wathire gũcaria mbeca. No we ũthiĩte gũcaria Jesu Kristo no ambĩrĩrie gũcaria Jesu ũmũthĩ rĩ, ũthĩni waku Ngai nĩ ekũũthengia. Ũthĩni waku Ngai nĩ ekũũthengia. Ndiũĩ kana rĩu hihi nĩ twambia kũhũthĩrwo kana nĩ hĩndĩ twambia kũũrĩrwo mũno. Atĩ ona ũthĩni waku, I know your afflictions and your poverty, yet you are rich. I know about the slander of those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. Ketokinye hau rĩngĩ nĩ nyendaga gwĩkenera tondũ niĩ ona ndakĩgĩa kĩeha ngũcoka njĩke atĩa. Haya, tareke tũrĩkĩrĩrie. Tũcithome kamũra-inĩ ga 9. Nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku. No tathikĩrĩria, no wĩ gĩtonga. Ũguo nĩguo Biblia ya Gĩkũyũ ĩroiga. No wĩ gĩto. Ũtonga ũyũ rĩ, tareke tũthiĩ na mbere. No wĩ gĩtonga. Na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio nĩ thunagogi ya Saitani. Nĩ thunagogi ya Saitani. Nĩ thunagogi ya Saitani. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 na ngwĩciria nĩ twambĩrĩria rĩu kũhingũka meciria maitũ. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio. Na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 11. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Tareke twambe tuoye ũthĩni ona ũthĩni waku. Tũgũthiĩ kahora na tũtigateng'ere. Ũthĩni waku.
N'uyu thĩni waku nĩguo wakũrutire kwa moko-inĩ ma mami wanyu na baba wanyu. We ũhana Ibrahimu, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũtongu mũno, tondũ na Ibrahimu ndatongeire kĩhumo-inĩ kĩao, ti othe matongagĩra ihumo-inĩ ciao. Ũthĩni waku nĩguo wakũrutire ũgĩkumagaria, magũrũ macio magĩkwerekeria kũrĩa makwerekeirie na magĩgũkinyia hau magũkinyĩtie. Kĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda igũrũ rĩaku. Ũthĩni ũcio waku rĩ, tiga gũtua nĩguo wathire kũnina na njĩra ya gũthũkũma mathaa maingĩ. Ũthĩni ũcio waku rĩ, tiga gũtua nĩguo gũtũma ũkorwo wĩ mathaa maingĩ wabici. Reke gũkorwo ũthiĩte kũmathia Ngai na kũrũgamia kiugo kĩa Ngai na kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu garũra ũthĩni ũcio wagũtwarĩte kũu, tuge atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, ithuĩ tuokire kũmathia Ngai na tuokĩte ũtungata, tũtiokĩte nĩ thĩna. We ndũrĩ mũthĩni, tondũ nĩ tũthĩnĩkĩirwo mũtharaba igũrũ na Jesũ agakua nĩ tondũ witũ. Mathĩna maitũ mothe agatũkuĩra, mĩrimũ itũ yothe agatũkuĩra, maũru maitũ mothe na mathĩna maitũ mothe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai agatũkuĩra. Ũguo we wĩ mwana wa mũthamaki, wĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Andũ angĩ aciari ao makuaga, kana onao magakua makĩmeragĩra o ciĩranĩro. Mami nona nĩ ndakinyire UK, nĩngũgũcenjeria mũtũrĩre, ona tũraba ndũgũraga. Ndũkamake mamu, nĩwona neighbor acio marakira nyũmba ya ngoroba, nĩ ndĩroka gwaka na ndũgaka. Rekei tũtige thĩna mũingĩ wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtige thĩna mũingĩ wa meciria, tũgarũre muonere witũ wa maũndũ, tuge tũkĩte gũkũ matũũra maya gũtungata Ngai. Tũtirehetwo gũkũ nĩ thĩna twethe indo, tũrehetwo gũkũ nĩ Ngai tũmũhunjie. Mwathani arogocwo. Tũrehetwo gũkũ nĩ ithe wa muoyo tũmũtungate. Tũrehetwo gũkũ nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũmũtungate. Na ciugo ciaku nĩ hũthũ, mĩnyamaro yaku nĩ gũkinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Ona thĩni waku nĩ ũgũkinya mũthia. Nawe ndũrĩ mũthĩni wĩ gĩtonga, tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. We ndũrĩ mũthĩni wĩ gĩtonga, tondũ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tambĩrĩria gwĩkũrana na kwĩmenya. Ũmenye nĩ kũrĩ kĩroto ũngĩtaũra ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio gĩkũhingũrĩre njĩra. Ũmenye nĩ kũrĩ kĩheo kĩngĩrekererio nĩ roho mũtheru wa Ngai gĩkũhingũrĩre njĩra. Ũmenye ũtungata ũcio nengeretwo nĩ Ngai nĩguo gũkũhingũrĩra njĩra. Ũguo rũgama wega, ũgĩthereria magũrũ maku, ũkĩmaragĩria. Ti ma neighbor merĩtwo nĩ maku, atĩ kũrĩa ũgathiĩ we ũkinyithie magũrũ maya maku, we Mũisiraeli ũyũ. Nĩngakũrathima, nĩngamarathima. Mwathani arogocwo. Atĩ tuimire gwitũ nĩ thĩna. Warutirwo kũu nĩ Ngai ũthiĩ ũgatungata. Ibrahimu atakiumĩte kwao nĩ thĩna, na nĩ kwĩrĩrirwo umagara nĩgetha thiĩ ngakũrathime. Wakĩrĩ na thĩna na nĩ wahotire kũrĩha ndege, ona kana nĩ gũkomba wakombire githĩ ndwacokirie mbeca. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩtio ngirigana rĩa kũrĩha ndege yake, we wakĩonire. Tiga gũtua nĩ thĩna wakũrutire kwanyu.
nĩ gũtũmwo watũmirwo nĩ Ngai, nĩ gũtũmwo watũmirwo kĩaga gwĩtaũkwo ũkiumĩrĩra harĩ arĩa marĩ na ũhingata wa ici magĩkwĩra gũkũ ithuĩ tũkaga gwetha mbeca gũkũ Rũraya tũkire gwetha mbia nĩ ũhinga wa ici, na magĩkwĩra ithuĩ tũkũrĩire gũkũ, ithuĩ tũrĩ anabii athuri akũrũ. Mwathani arogocwo. Nawe ũkĩigua mũnabii mũthuri mũkũrũ akĩũraga kĩrĩa gĩagũtwarĩte kuo, we wĩ muoyo no kĩrĩa gĩagũtwarĩte kuo kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩakuirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩigue na wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye atĩrĩrĩ, ona Jusufu hetwo korokoro-inĩ, nĩ woima korokoro-inĩ ĩyo na nĩ weruta korokoro-inĩ ĩyo na nĩ ũhingũrĩirwo. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtuĩka gavana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa no ũgĩkora nĩ woimĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhingata wa ici, magĩkwĩra gũkũ njohi inyuagĩrwo kũrĩa, gũkũ pate after pate tũthiana gũkũ, ũkĩriganĩrwo na change of environment ĩgĩgũcenjia, tondũ wamenyerete kuona gĩthirĩ mũirũ ũgĩthiĩ ũgĩtũngana na gĩthirĩ mwerũ, ũkĩriganĩrwo nĩ mission yaku na Ngai, ĩgĩkũgarũra meciria, ĩkĩũraga ũmũndũ, ĩkĩũraga thamiri. Bwana asifiwe sana. Na yoraga thamiri yaku, gũkĩhĩtana, ũkĩingĩra mtandao-inĩ, Saitani akamenya ũyũ korwo nĩ aretaũkwo akemenya arokĩte gũtungata rĩ, ndangĩroiga ũkagwetha mbeca, ũkahingwo maitho biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtũmwo watũmirwo nĩ Ngai. Athĩni matirĩ na mbeca cia gũkinya level-inĩ ĩyo mũkinyĩte. Inyuĩ mũrĩ atongu, no wĩ gĩtonga. Gocithia Ngai. By the way, ũtĩithie Ngai kũu ũtegũtũgia, ũhunjie Ngai na ndũgatũgie we. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhunjia Ngai. Andũ aingĩ makinyire kũ, andũ aingĩ nĩ magũagĩra ndege-inĩ. Magĩcererio tũwa-inĩ. Nginya na hunjia, mendagĩrio rigithathi wao makinya mabũrũri mogeni. Mateng'eranĩtie na euro na dola, teng'erania na Ngai ũmũthĩ, wone ũrĩa Ngai egwĩka. Na ndakwĩra inyuĩ mũtigatũgie kũu, ndamwĩra mũthiĩte gũtungata Ngai, mũthiĩte kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mathire makĩamũkĩrwo nĩ moko marĩu, makĩrwo gũkũ twethaga mbeca tũkona cia kũnyua, tũkona cia gwaka maburoti gĩcagi, na nĩkĩo maingĩ maiyagwo, na tũkona cia gwaka manyũmba ma gũkomborithia, na no tũnyuaga gũkũ ndora igũrũ ndĩhana ciringi, ũgatahwo nawe haya ugama no igũrũ rĩa gũtũmĩte ũthiĩ ũrũgame ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai, tũkĩaga gwĩtaũkwo na tũkĩaga kwĩmenya. Mwathani arogocwo. Ũyũ wagũtũmire nĩ akũririkana rĩngĩ, na kwĩra nĩ akũhe chance ya kuma ũmũthĩ, wambĩrĩrie kũhunjia Ngai, wambĩrĩrie kũhunjia Ngai, uge nĩ ndagarũra, na ũringithanie, na wambĩrĩrie, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, ũrora mĩaka ĩrĩa ugĩte nĩ mbeca ũretha, na mĩaka ĩrĩa wagarũra, onokorwo no ũkũgerera challenges-inĩ cia mũthemba, mĩaka ĩrĩa wagarũra, uge atĩrĩrĩ ũmũthĩ, nĩ ndatua matua ma gwetha Ngai, gũkũ nĩ ndamenya ndokĩte gwetha Ngai, ti mbeca ndokĩte gwetha. We nĩ ũgũkĩgera tũmaũndũ-inĩ ũguo mũndũ nĩ akunyangagwo, sawa sawa, na ũmĩrĩrio na wakunyangwo.
urore miaka ĩrĩa ũikarĩte kũrĩa 20 na miaka ĩrĩa ĩrĩ ya gwetha Ngai ũringithanie indo icio nĩ ũgoka ũkĩnjũragia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũgocithia Ngai, rĩa gũtĩithia Ngai, rĩa kũũraganga mĩario yothe wanaria rĩera-inĩ. Ona ũkĩhĩtagĩra andũ neighbor ciaku nĩ mũgwĩtĩkia niĩ thũkũmaga Rũraya, nĩ mũgwĩtĩkia inyuĩ. Niĩ ndithũkũmaga na ciringi ndora ĩ value, nĩ mũgwĩtĩkia. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyiha, nĩ twaiguanĩra. Mwathani arogocwo. Wakunyangwo Lea Kamau rĩ, Pastor Lea Kamau, hũragĩra thimũ tũkahoya. Tondũ nĩ gũcenjia ũracenjia mũtũrĩre. Ũguo atakĩrĩ guo ũramenyerete wĩ ũkiũĩ nĩ mbeca wathiĩte gwetha. Akĩrĩ gũcenjia wacenjia, akĩrĩ hĩndĩ wahonoka rĩu woigwo kuo mĩario ĩrĩa ũroigaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Harĩ Ngai mĩaka 1000 no ta mũthenya ũyũ. Nĩ ũkuona tofauti. Nĩ ũkuona tofauti. Ya gwĩtigithũkania na pate after pate, wambĩrĩrie players after players. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuona tofauti. Na nĩ thikũ nyinyi mũno cia Ngai iria gũkũrĩha nacio nĩgetha confirm ũndũ ũyũ, nĩ thikũ nyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ haritũ hanini, no na githĩ ndwaigua. Ndũkamake, Ellen Muchene. Andũ arĩa mahunjagĩrio gũtirĩ mũndũ mũhũthũ. Nĩ andũ aritũ. Aigua kiugo kĩu waria rĩ, akĩigua ndũtigane nake. Githĩ ndaigua na kwĩra ũũ thiĩ wĩre ũngĩ na akĩigue. Akũria atĩrĩrĩ, akorwo Ngai ũcio wanyu nĩ Ngai na nĩ amũteithagia rĩ, mũgĩrĩte kĩ bũrũri wanyu witũ akorwo kwanyu kwĩ Ngai ũteithanagia, mũticoke kwanyu mũgateithio nĩ Ngai ũcio na gũikie kara-inĩ ũrũ. Aigua ucoke ũthiĩ kũrĩ ũngĩ ũmũhunjĩrie akwĩre nĩma nĩguo, hoera honoke. Na ũhoro ũcio nĩguo thiaga. Mwathani arogocwo. Atĩ ũroiga kwĩ Ngai na wĩ wa Kenya na ũkĩte gũthũkũma gũkũ gwitũ Ngai ũcio agĩte gũgũteithĩria kũu kwanyu nĩkĩ? Ũngĩcokia atĩa? Ona ũngĩkiona ta gũtarĩ Ngai ũkiona ayanga nĩguo. Noguo nĩguo gospel ihana. Bata nĩ mũndũ aigue. Ndũkananyarare mũhunjia ũrĩa ũhunjagia stage. Tondũ akoragwo nĩ ahunjia, andũ nĩ makinya stage, tũrathoma thĩinĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio inyanya. Acio magathiĩ na kũguũrĩrio inyanya no matinaigua kiugo. Angĩ nao magoka ngari ĩkarũgama. Ningĩ amethũra gatembe matiramenya nĩ kũ gũthomagwo, no mũhunjia ũcio ndakuaga ngoro. Ndakuaga ngoro. Ndatiga kũhunjia atĩ tondũ andũ thicenji marathiĩ makĩingĩraga magĩcukaga makĩaga kũmũthikĩrĩria. Ndũgakue ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ndugakue ngoro githe kwanja reke ngwira gikorwo matigite igua ni araigua undu ucio ni mwega muno wahunjia waruta wira waku na warikia garurai mission yanyu itiga gutwika ya gwetha mbeca itwike ya kuhunjia kiugo kia Ngai ni twaiguanira andu a Ngai kana ndamuhatiriria muno haria ndamuhatiriria mukanjira yes ugeragira ruo-ini no ugatigirira we ni wikiri uria Ngai agutumire ndurathi gwika uria andu marenda urathi gwika uria Ngai agutumire Ngai witu ni mwihokeku ndukanathie gwika undu ukenia andu thie wike uria Ngai akwirire wike ukenie Ngai na ndukanathe fifa kuri andu fifa ya andu ni thiraga no fifa ya Ngai witu ndithiraga Mwathani rogoco Ngai witu ni mwihokeku mwambiriria kumathia Ngai na mwacenjia meciria manyu vision yanyu mission yanyu icenjie ni njui kuri maundu megucenjia iguru ria miturire itu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni ari tha nyingi Ketombe tuheo rwimbo Yehova rikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciĩ
ciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thu nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Mũthaithĩra andũ acio mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Hallelujah. Ngwĩciria korwo nĩ tũkũmenyete gĩthomo kĩa mũndũ tũngĩkĩandĩkire adult only. No Ngai witũ no mwega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthĩni waku ndũgatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩwe wakũrutire bũrũri ũyũ agĩgũkinyia bũrũri ũcio rĩ na Ngai ũcio kũrĩ maũndũ arenda ũgwete nĩgetha moime thutha kũrĩ maũndũ arenda ũgarũre meciria-inĩ maku nĩgetha akwĩrathimĩre na akwambararie makĩria ma mũno ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta maũndũ maingĩ na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nawe nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ cenjia muonere waku wa maũndũ cenjia mwarĩrie waku cenjia mugĩre waku wa maũndũ ũrĩa wathiĩte gwĩka kuo uga rĩu nĩ ndĩramenyire gũkũ njũkĩte kũmathia Ngai njũkĩte kũhunjia kiugo kĩa Ngai maigue kana matigue kwĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime na mwĩke wega no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ndiĩ kana tũkũrĩthoma maita matatũ kana matano to tũragerera area cia mĩthemba yothe no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra mũthenya wa Sunday nĩ njũĩ tũgatinda kũrĩa njatha-inĩ mũthenya wa mweri 5 nĩ njũĩ tũgakona mahoya kũrĩa Kawangware nĩ megũthiĩ na mbere na gũgĩtangatho na no tũkanyitanĩra rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera Ngai witũ atũhe hinya na ũhoti na Ngai witũ atũtoranĩria Sala wajaruga Bishop please ongeza 1 hour leo kesho ni Friday ithano rĩgũkinya wanja tiga kũmaka na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe
na Ngai nĩ ekũreka tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ mothe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhotanĩra na Ngai nĩ ekũhota gũkwehereria mĩario ĩrĩa wakorire ndũrĩrĩ ikĩaria bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wetiga kũmĩaria, garũra na Ngai agũtoranĩrie. Na wona wagarũra mũtũrĩre waku, Ngai witũ nĩ ekũũcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gĩai na hinya na mũmenye twĩ hamwe mũno, na nĩ tũkũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, good night. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Mũkũnoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo, ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩguo ndagwĩta Jehova we mũkũnoria, warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno, ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra kombo-inĩ, ti-therũ we mũkũnoria. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ti-therũ we nĩwe mũkũnoria, waiheo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera, tondũ wĩ mũkũnoria, ũgĩkunoria Gideonia, gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga,
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.